gĩkĩ rĩ gĩa gwakĩra mũciari rĩ ũngĩcemania nake nawe ũkorwo we nĩwe Ngai rĩ rĩu ndĩrenda ngomba gwĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa Ngai we nĩwe Ngai ũcemanie na mũndũ ekĩte ũndũ ta ũyũ ũngĩmwĩka atĩa rĩu nĩ inyuĩ Ngai ndĩroria mũngĩka atĩa okũmũrathima andũ arĩa marauga no kũmũrathima guoko igũrũ ngwenda kũmwĩra ũũ ũndũ ũrĩa ngũgĩweka nĩguo ũndũ ũrĩa ũatractaga irathimo na njĩra nene mũno rĩu na inyuĩ aitũra rĩrĩ ũngĩgacemania na Ngũgĩ mũrathime makĩria ma ũũ ona hĩndĩ ĩyo ndũkanarakare tondũ waigakorwo nĩwe Ngai no kũmũrathima ũngĩka atĩa na kĩrĩa mũkohora gũkũ ona igũrũ nĩ andũ aigana marauga Ngũgĩ arathimwo oya guoko na igũrũ uge arathimwo no tũrĩ muono gũkwĩra maũndũ maingĩ oya irĩke muge arathimwo harĩa andũ ndĩraiguire makĩnyanya ciugo icio na niĩ tũtiugaga cũcũ wao arathimane tũtiugaga baba wao tugaga Ngai arathimane oya irĩke muge arathimwo nĩ ũkwĩheo mbeca nyingĩ mũno nĩ Ngai na nĩ ũgwaka maburoti maingĩ mũno tondũ ndarigwo nĩ mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ twathiĩte kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ kũhingũra kanyũmba ka mami witũ Ngũgĩ witũ ona nĩ ndakĩire mami witũ itarĩ na gwakwa no mũndũ nĩ ndagũraga ngũkoma tondũ once wakĩra mũciari nake Ngai ũkaga agakuonia ũrĩa ekaga arata ake rĩu kuma ũmũthĩ Ngũgĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ikaraga Mebury ũkauga ũmũthĩ ũkera nyina ũrĩa Mebury ũmũthĩ ũgacoka ũkamwĩra na gũkũ Lavington ningĩ ũkaigua mũciĩ wake rĩrĩa cio andũ erĩ gagũkoma ũndũ ũguo nĩguo Ngai ekaga arata ake ũrĩrai Ngũgĩ rũhĩri hĩndĩ ĩngĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme na Ngũgĩ onao me gũkũ twĩna producer witũ wa magegania mũno kũrĩa platform ĩrĩa Ngũgĩ aheirwo mwanake ũyũ nĩ mwega kĩnyanya nĩ ndĩmwĩraga arwaru nĩ manyingĩhĩire mũno akambĩra ndehera ũmwe Sunday matũgathiĩ nĩ tũtwarĩte andũ aingĩ mũno India nake ta rĩu niĩ ndĩraumire India mũthenya wa ira na kĩrĩa kĩratũmire njũke Ngũgĩ nĩ ngwĩre ũyũ ti wĩra wa tũrutaga Ngai witũ nĩ onaga na no arĩtũrathima na nĩ tondũ ũguo wĩkaga Chamo producer witũ ũyũ ta rũgama na igũrũ Chamo ũyũ nĩwe ũtũmaga oka Chamo ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũkuona Ngũgĩ harĩa agĩtinda na kanyamũ gakoragwo hati gwĩtĩĩa akoragwo agĩthikĩrĩria producer wake etagwo Chamo mũtimũhũrĩre rũhĩ wega na rĩu Chamo nĩwe ugaga tabarĩra ĩ sawa tabarĩra ndĩrĩ sawa Ngũgĩ rora kamera Ngũgĩ tiga kũrora thĩ Ngũgĩ ndũkagerie kwandĩkĩrwo hena mũhiki wĩ haha Ngũgĩ by the way fakiri cingĩciragia nĩwe mũtumia waku I'm very sorry tondũ mũtumia wa Ngũgĩ nĩ ndakĩcoka mũndũ wothe no ende mũtumia oĩ mũtumia wake wa wĩra mũndũ wothe no ende mũtumia toĩ wa Ngũgĩ mũtumia ũra understand atĩ mũthuri wake no etwo mama wa mũrĩo nĩ mũndũ ũngĩ na tata wa mũrĩo haha na we arĩ nyũmba akĩrorera ta ithuĩ ũyũ ti mũtumia wĩna ngagenge nĩ kĩheo thank you so much Chamo wĩ mũndũ wa magegania mũno na niĩ kwendaga ona itanahe andũ acio angĩ nĩgetha tũgĩtuĩke kaũndũ kamwe tũgeithio nĩ producer witũ wa kũrĩa gwa Kameme TV etagwo Chamo ndĩ ti mũndũ mwega gĩtũgeithio Mwathani agocwo praise God Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo makwa nĩ ũguo mũigua Charles Chamo ndĩ mũndũ mũkenu mũno kuona my brother maũndũ marĩa ekĩte magegania na he is my good friend tũtwaranĩte nake gathabarĩ ka ihinda iraihu no kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ endete gwĩka wega nĩ arĩ ngoro ya gwĩka wega na ngoro ĩyo yake ya gwĩka wega na niĩ he andũ aranjĩkire wega
kaiganĩirwo kana ona maũndũ maya mothe maigo na rĩngĩ he karitho akoragwo nako nĩamũrĩkaga ũguo arora ũguo akona haya mũndũ ena gathĩna na wiki ĩrahĩtũkirie aramũrĩka ũguo arona he handũ hanyitanĩte yona inyuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akiraga ũguo gũkanyitana na akĩmũrĩka na akĩnjĩra ena chamũ haha ndĩna kamũrigo gaku harĩa ũkuamĩte thiũĩke atĩa ũamũre na nĩkĩo ndarũgama haha ndĩmwĩre atĩ Ngũgĩ nĩ mũrata na nĩ mũthuri wa gĩtĩo na thiĩ na mbere na kũrathimwo na kwendwo nĩ Ngai na nĩ ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũroragĩra Kameme TV harĩa tũkoragwo na tabarĩra ya kwarĩria andũ families andũ mendane maiguane atĩ twĩrirwo thayũ ũngiuma mũciĩ tũthiĩte ũguo nginya bũrũri-inĩ gũkorwo na kĩ nĩ ngatho hau hangĩ nĩ kũmeta rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega haya okay ndĩrenda kwamba kũheana kanya gaka arĩa me harĩa thutha mũndũ ũrauma nĩ arũgame tũmwe ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ akwamba kumba tũkĩingĩria arĩa marĩ nja tondũ nĩ ũru mũno twĩ kamera-inĩ nake mũndũ ũngĩ nĩ hĩndĩ areka atĩa arauma gatigwo maitũ kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩbanga na ndĩramenya kwĩna investor aingĩ mũno haha investor othe anjeri wa unji arĩa mwĩ kũu nja rũgamai na igũrũ investor othe nyambe ndĩmũhe kanya gũkũ thĩinĩ mone ha gũikara ĩtiguo ini eko nyoko wa Njeri na wajazani wake na wajirwa haya meko kabe tugekira rumwe aruma ganini ya ciara igo thikira wake nĩnjũĩ mũrurumo wake nikauga na kwa kweheria Bishop Kamura haha ndogerie koina ũguo Bishop we haha eko nyoko Mheshimiwa Koimboni Grace City ona kego